Mihango ya guthondeka barabara citiganite wadi-ini ya Kanjuiri Orkarau kaunti-ini ya Nyandarua iraingira thiku ya keri umuthi, undu uria ukenetie aikari a gicigo giki makiuga ati gavana Badirisha riu niarikitie kumacenjeria miturire yao, kuona hau gabere marageraga njira ndaihu magitwara murwaru thibitari kuura. Koretwo twina mathina ma barabara ino ihinda iraihu muno, no muthi ni tuona undu munene muno to ni arimwo ni gavana atuma matinga meri magreda marima maria mothe turathiaga magituthinagia ni marikia guthikwo muthenya wa umuthi na ni magirira muno, ni kuga ati nginya ona mahinda maria mbura irauraga nginya nduthi gutire nduthi ingiragerire njira eno, ona tungironire murwaru mahinda maingi ona haria turi turaumaga haha tugathiururuka nginya kundu gwetagwo Ithagani na barabara iyo irakoragwo ndaihu muno. Aikari aya ni matutariirie uria manageria guthondeka barabara iyo na guita mahiga, indi riu thina ucio ni urikitie kumeherera. Ino ya kuma githinjiro guthie ndiri ni ikoretwo igitugia ihinda inene muno, tiria mbere kana Amerika na matatu ana kuwa mahiga na matinga na urubaro guita fogo ku bara yanagomerwo nginya thirikari iyo ingi, no ni thengio ni leadership ihinda ri ni gukorwo ni ikoretwo igioka gututhondekera. Arimi maugite ati hau gabere maratigagwo magitara hathara, kuona matirahotaga kumiria magetha mao na rimwe marathukagira barabara ona kana guitika. Twanaita iria ringi muno ta nie mwenyewe, nie ndi mukulima wa ng'ombe nio rio biashara yakwa. Oko ni iria gukunirira itikaga bara ni kumira irio guku migunda ni murakiona twina irio nyingi ni gukorwo cikiona access ya kumira mwena wa Rift Valley kugera Ndunduri, neno noyo access iria huthu muno kuma mwena wa Naikuru guthii mwena wa kuria gugwitwo Kanjuna. MCA wa wadi ya Kanjuiri Thuo wa Gacino ugite ati muoroto wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni guthondekera aikari acio barabara, kuona riu ni marihotaga kwendia irio ciao kaunti-ini iria imakuhiriirie. Bara icio tugutigira ni cioka wega getha tugithie thia coka tucite mahiga, tugutigirira arimi aitu riu ni mahota kumiria irio ciao iria mbembe mboga na indo ciothe nigetha cihote kwendio thiini wa Naikuru. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.